Riu magoti maria megukorwo magikirwo ngari-ini ici tuguraga ngari iria nguru ni kwambatira kana magoti macio ni mekwambatira nginya gicunji kia 145 kuringana na riboti irekererio kuria gwa KRA nitanyite kuongerera magoti nginya 145%. Ngari nini ta Suzuki Swift, Mazda Demio, Toyota Vitz nicigukorwo ikiongerereka na njira nene muno. Ngari nene ta Volkswagen Tiguan na Lexus LX570 onacio nigukorwo ikiongerereka na njira nene muno. Tathikiriria twarie horo wigie ngari iria andu aitu makoragwo makigura. Suzuki Swift igoti tene mundu ararehaga 253 no riu ikwambatira nginya ciringi 623,500. Lexus LX570 irokaga na ciringi milioni 4. Ici ni mbeca iria mundu arehaga gwa KRA ciringi 4.8 riu ithiite nginya 3.6. Nissan Juku irokaga kana wathi go clear urarikiriaga na 532,000 riu iri 516. Mazda Atenza irokaga na ciringi 714 riu ni ciringi milioni 1.2. Riu ni igoti. Kuma hau Mercedes Benz C180 irokaga na milioni 1.2 riu yambatirite nginya na milioni 1.5. Icio nicio ndeto iria cirikuo magoti ma ngari cio nguru makiongerereka na njira nene. Reke tuthie kuria gwa CBK nigetha turore horo wigie ucenjania wa mbeca. CBK iracenjania atia kwahingirwo o muthenya wa Friday. Reke riu turore uria gugikarite muthikiriria muthenya wa umuthi. Ugithie kurora mbeca dola ya Amerika ikwamite ciringi 129 ire 129.2. Haya, uguo niguo hari. Kuma hau ciringi kana pound irugameire ciringi 173 kana 174 kurigana na uria wikaire 174. Euro ikarugamira 146. Icio nicio kana uguo niguo twahingire muthenya wa Friday. Umuthi cikihingura ikuhingura na bei tofauti. Inooro shesheni hakuhe nawe.